Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. You
ũgĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra gĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete
shama otoro Nindora yanga ishioria Kona tatanji guaga Gerira geria ogokua Omothio yone muonie Gatweka muira wa Jesu
munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai wĩna ũtugi wa Ngai witũ kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ kĩingĩ igũrũ rĩakwa na ngakena nĩ kũmenya ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra na akanjitĩrĩria maguta nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ maya twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũkehokerwo nĩ hinya wa Ngai nĩgetha tũthathaiye Ngai hamwe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ mũtũũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa kĩohoraga, kĩgongona kĩrĩa gĩtheragia, kĩgongona kĩrĩa kĩamũraga. O harĩ ũrĩ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩgetha tũtwarane hamwe na nĩgetha tũgĩe na ũrutani wa Ngai witũ hamwe na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai witũ na tũgoce Ngai witũ na twĩtĩkie Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ tũgĩe na mathaithana nĩ tondũ wa ciana citũ nĩ iracoka mathukuru, nĩ tondũ wa Ngai amahe rũgendo rwega, Ngai amamenyerere, Ngai witũ amaririkane na Ngai witũ amatoranĩrie. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ ekũgitĩra ciana citũ. Na tũhoe oho arĩa matarĩ na school fees, Ngai witũ amonekanĩre na Ngai witũ amahe na Ngai witũ amaririkane maũndũ-inĩ mothe na ahũthĩrie ciana ici gĩthomo kĩao nĩ tondũ wa andũ arĩa mathomaga na mathĩna maingĩ matarĩ na hinya na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ egocithie nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, no tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekwenda na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya tũthurĩtwo tũrũgame mwanya-inĩ, twĩtĩtwo tũrũgame mwanya-inĩ, twamũrĩtwo nĩgetha tũhe andũ ciande citũ cia kũrĩrĩra nĩgetha ũteithio wonekane kuma kũrĩ Ngai witũ, hinya wa gũtorania ume kũrĩ Ngai witũ. Na ngetĩkia Jesũ nĩ mũrĩithi, nĩ ekũrĩithia ngoro citũ, nĩ ekũrĩithia meciria maitũ, ona nĩ ekũrĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, ona nĩ ekũrĩithia ũtũũro witũ. Ona cio ciana citũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie no egũcirĩithia na nĩ egũcimenyerera na nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe.
Twakwambararia muno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Twakũnenehia muno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona ũhoti mũingĩ. Twagwĩtigĩra muno Ngai witũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩwe ũtacenjagia na wĩwe ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. We wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na nĩkĩo ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ. Ndakũnenehia ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndoiga nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ hinya. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Jesu kĩgongona kĩa ma. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũhoti nĩ waku. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, hinya nĩ waku. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wohoranaga nĩ ũtuohorete. Ndetia hinya wa gũtorania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndetia hinya wa kũhota gũtwarana hamwe nawe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki nĩ tũgũkorwo tũkiumagara na tũkĩhang'ana njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ wa ciana citũ igĩcoka mathukuru. Twacinengerana moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ mũno, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na tuoiga wĩ mũtheru. Ciana citũ igĩcoka mathukuru iria icokete kuma ira na iria igũthiĩ na mbere na gũcoka ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe. Twaciga moko-inĩ maku we Jesu kĩgongona gĩtheru. Na twamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana iria iracoka mathukuru ma boarding na ma day, ma secondary, ma primary, ona ma university na ma college, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Ndatheria macukuru marĩa ciana citũ iracoka na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mathukuru maya na wara wothe wa Saitani. Ndatigithũkania macukuru maya Mwathani na mĩbango yothe ya ndaimono. Ndanengera arimũ arĩa marĩ kuo thukuru-inĩ icio onene thukuru Mwathani. Moko-inĩ maku ũmarĩithie na ũmamenyerere. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani, hotithia thukuru ici gũikara kiugo-inĩ gĩaku, mahotithie kũmenyerera maathani maku. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũĩ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ kũrĩ na aciari tũrĩ nao Mwathani matarĩ na mbeca cia gũcokia ciana mathukuru. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũprovidaga. Ngai ĩtĩkĩra kũhũthia gĩthomo gĩa ciana ici, ithome na irĩkie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ciana ici ci moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Ciana ici ci moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ũkũmatuga na ũtugi wa magegania, nĩ ũkũmatuga na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũkũmahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũkũmatongoria Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya Mwathani, arĩa mahinyarĩte mũthamaki wa thamaki maririkane na ũmatoranĩrie. Wĩkĩre kinya arĩa mahinyarĩte, arĩa matarĩ na thayũ nĩ kwaga school fees mahe thayũ, arĩa matarĩ na gĩkeno mahe gĩkeno. Mahũthĩrie gĩthomo gĩa ciana ciao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku, tũkĩnyitĩrĩra aciari aya Mwathani, tũkĩnyitĩrĩra aciari aya matarĩ na hinya, tũgĩtĩkia nĩ ũkũrekereria hinya wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ njĩra iria ũkũgerera nĩgetha wĩgocithie, nĩ kũrĩ ũrĩa ũgwĩka nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho, na nĩ kũrĩ njĩra iria Ngai kĩgongona kĩa mogeragĩra nĩgetha ũkambatĩria mũthĩni na ũkamũtũgĩria, ũkamũtigithũkania na roho wa thoni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugĩte nĩ ũrĩ ũru na arĩa maherithagia atumia a ndigwa, ona ciana cia ngoria ina thĩni aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo no ũĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ na thĩni, no ũĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ na itonga. Mũthamaki athĩni ndamaiga moko-inĩ maku, ciana cia ndigwa ndaciga moko-inĩ maku, atumia ndigwa ndamaiga moko-inĩ maku. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũrũagĩrĩra andũ arĩa matarĩ ũhoti, wĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa matarĩ hinya, wĩ ũteithagia andũ arĩa matarĩ kĩene. Teithia ciana ici nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, matikae gũkinyĩrĩka nĩ ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Tũririkane tu no tũtoranĩrie no tũrũĩrĩre.
no tuhotanire mbara ciothe nĩ tondũ kanitha waku Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũrabatara gũikara wĩ mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Jesu we ũrĩithagia meciria maitũ, twĩ moko-inĩ maku we ũrĩithagia mĩĩrĩ ĩno itũ, tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku na nĩ tũkũnenehia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Jesu mũrĩithi mwega, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩhokeku waku reke wonekane, thayũ waku reke wonekane. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Arĩa me thabarĩ-inĩ magĩcoka kũrĩa moimĩte, Jehova me guoko-inĩ gwaku, na cia gũka me guoko-inĩ gwaku. Arĩa maroimagara na marahũndũka me guoko-inĩ gwaku. Andũ othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku rũcinĩ rũrũ. Arĩa maroimagara mathiĩ mawĩra-inĩ, mathiĩ biacara-inĩ ciao, arĩa marahũndũka matũũra-inĩ marĩa moimĩte magĩcoka Nairobi na angĩ magĩthiĩ, me guoko-inĩ gwaku. Arĩa marabanga thabarĩ cia gũka bũrũri wa Kenya na arĩa marabanga gũcoka mabũrũri ma nanja, me guoko-inĩ gwaku. Ũtorania waku nĩ mũingĩ Mwathani, tũhe thayũ no tũhe gĩkeno Ngai wa igũrũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũtongorie na tũrĩithie na tũrute maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno mũthamaki wa Ngai, na nĩgetha twamamenya na twataũkwo tũikare ta kanitha wa ihinda rĩrĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ndare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wa ngoro no nyehereria maruo Elishadai eragia ruo Ebeneza torora ruothe okera ngoro eno ojehererie iwayo eriakuo eragia ruo karutorora ruothe okera ngoro eno ojehererie ruo Kana wapanueli akwiro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthiri kĩmwehereria ruo Eragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro eno ojehererie ruo Eragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro eno ojehererie ruo Eragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro eno ojehererie ruo Eragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro eno ojehererie ruo Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na ũtwarania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ atwehererie ruo na atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ meruo-inĩ nĩ tondũ wa school fees ihinda rĩrĩ. Nĩ kũrĩ meruo-inĩ tondũ matiũĩ ciana ikũingĩra form 1 na kĩ, form 2 na kĩ, matiũĩ mekũrĩha tamu ĩno na kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mena thirĩ mũnene mũno wa thukuru. Ngai witũ ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ egũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwenda ũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Na ngetĩkia ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gũkorwo wĩ hau ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũririkanwo nĩ Ngai. Ngwĩciragia andũ aingĩ nĩ marutaga maũira matiganĩte, na andũ aingĩ nĩ maragia maũndũ matiganĩte mohotani wa Ngai. No harĩ ũndũ ũmwe ngũririkanagia Ngai na ngera ngoro ĩno yakwa, niĩ Ngai nĩ ahotanĩire. Na ũhotani ũrĩa ahotanĩire naguo rĩ, nĩ kũnjĩhokera mwaka ũyũ gũtwarithia wĩra wake na mbere. Onawe gũkorwo nĩ wĩhokeirwo nĩ Ngai gũtwarithia wĩra ũyũ wake na mbere nĩ kĩama kĩa Ngai. Na ndakwĩra ũndirikanie twakinyĩtie Jeremia cigana, nyone kana tũrĩ o hamwe. Ngona arĩ ũndũ mwega nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na ngona arĩ ũndũ wa gũtĩĩra Ngai mũno nĩ tondũ waku kwĩhokerwo mwaka ũyũ gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Nĩ andũ aigana marahurũkire mwaka ũcio ũrathirire? Nĩ andũ aigana ona ira mahurũkĩte? Nĩ andũ aigana me mbĩrĩra-inĩ?
no we ndunehokerwo muthenya uyu nigetha wiguthe githuri, ndunehokerwo muthenya uyu kana mwaka uyu nigetha wiyone, wehokerwo mwaka uyu nigetha utwarithie wira wa Ngai na mbere. Mwathani arogocwo. Ni ndona Lois Damayu ni atwira twakinyite Jeremia 11 muraini wa 7. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu akurathime muno. Kuri Mirekagu moiga Jeremia 11 muraini wa 6. Ngai akurathime na gwike wega. Na Ngai witu amuhotanire ni tondu ni ndona ni mukoragwo mwe updated na muticereirwo na mutihititie mwe haria hagireire na mwiraini-ini iria ciagireire. Mwathani arogocwo muno. Ni hari kihoto kiega na kiiganu, na ni hari kihoto kiega kia Ngai ariu na ari a ithe witu kwira Ngai ni thengio, tondu kwihokerwo mihumu iyo wihokeirwo nigetha ukararie uthamaki wa nduma. Kwihokerwo mihumu ino ndihokeirwo nigetha ngararie uge wa Saitani. Mihumu ino ndihokeirwo na giti giki na nderwo ndwarithie na mbere umuthi, hihi na rucio na matuko meguka, nigetha ngararie uge wa daimono na nyambararie uge wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na nenehie hinya wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Thayu uria Ngai witu akoragwo naguo atuhete ni muiganu ona riria kwi ndumoko na utheri. Thayu uria Ngai witu atunengagiriria ni muiganu ona riria wiruo-ini ugakorwo na gikeno. Thayu uria Ngai witu akuhete, tondu Ngai ni akuhete thayu, ona mundu ndangeciria ni uragerera maruo-ini kana mathina-ini. Bwana asifiwe sana. Mundu angirora erwo niwe angita itura ringicokaniririo lirio itura riri kana ploti ino ri muonaga no utari na mathina magithie kuoya Oliver Sen na Monica Gatuota. Mona ucio uria tumuonaga ri ndari stress yakoragwo nacio, ndari thina akoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Magithie gwetha Grace Roman na John Kahigi, macio matire stress yona hanini, gutiri ndo magiaga. Niki ni tondu wa thayu uria uheanagwo ni Ngai, na thayu ni wonekanaga iguru na thiini. Thayu ndohotaga kwihitha, na thayu ri ni uri kihuruko kiega. Ona wikarite thi uguo wetereire birthday stage, mundu ni akoragwo guko na hi mutumia ucio ahuruka ati uyu gwito ri kaya huruka niki giatuma huruke uguo atari na thina. Ni kuri andu maiganagira no matiramenya ni thayu ucio uruteire wira. Mwathani arogocwo. Matiramenya ni thayu ucio heanagwo ni Ngai niwe ukuhete thayu ucio. Akorora uguo akaga thina thiini waku, akona gikeno no tonga munene. Bwana asifiwe sana. Na twiriririe kuheo thayu wa Ngai tondu ni uhumuraga mundu, ni uhumuraga andu na andu magagwiciragia, ona ndwiciragia, ona ndũnyitanagira na andu we, ona riria andu mena kieha nduri na kieha, ona riria andu mararira nduri na kieha, ona no igwe andu magikwira ndumenyanagia uyu ariteire ku murata wa Ngai. Ti kwenda ni thayu uria uhetwo ni Ngai. O hari uri wamukire thayu wa Ngai na wamukire gikeno kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu.
naguo thayo uyu ni umenyagirirwo ndukagie giko. Thayo uyu ni umenyagirirwo ndukae kugia giko. Bwana asifiwe sana. Ni uri watungana na mundu utarakaraga ona ngimwika atia. Likoragwo ari itunda ria thayo. Kanona kirakara gikinya haria ni hariganirwo. Bwana asifiwe sana. Ni mundu wa gwikenera. Ni thayo uria umanaga na kuri Ngai. Thayo ucio murogia naguo na Ngai arorekereria thayo kigongona-ini nigetha ri wokira waingira thiini wa mtandao-ini ona uma na ruo rugathira ona uma na kieha gigathira ni tondu wa thayo uria uheanagwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Thayo uyu wa Ngai witu ni tukuugitira, ni tukuumenyerera. Na thayo uyu ni uri thogora munene. Na andu no mete gukumisuse magiciria wi mukigu. Andu no mete gukuhuthira uru magiciria ni gukiga wi mukigu. No we wi mwendi thayo. Tawicirie uhoro wa kiugo kia Ngai kiria githini wa Mathayo 5. Ni tuguthoma hanini. Mathayo haha. Mathayo 5:5 kamurainio kautu. Gukenari ni aria horeri ni gukorwo ni makagaya thi. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome kamuraini ga 8 tunyitithanie. Gukenari ni aria mateciragia uru ngoro ni gukorwo ni makona Ngai. Andu aria mari na thayo maticiragia uru ngoro ni ithaga ria gukuingiria matu-ini, ni ithaga ria gutuma wone uthamaki wa Ngai. Nduonaga ni kuri andu me uru wa ngoro mari atumia mari athuri. Bwana asifiwe sana. Mari anake mairitu tondu wa uru wa ngoro mucicio na ndungiikarika kuu gutire Ngai. Na mundu wa gwiciria uru ngoro ni mundu ugwati, ni mundu ugwati. Mundu wa gwiciria uru ngoro ni mundu utari na safi cia kuingira Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Mundu wa gwiciria uru ngoro ni mundu wi mathina make, ati ndari undu angigwiciria mwega. Mutumia waku ndari undu angigwiciria mwega, muthuri waku ndari undu angigwiciria mwega, ndari undu akuonagira mwega. Onago mauru matheri thiini waku, ndari undu mwega thiini waku onaga. Mutumia ucio ndari undu mwega onaga thiini wa muthuri wake, muthuri ucio ndari undu mwega onaga thiini wa mutumia wake. Hau hatire na bunguro cia kuingiria mundu Jerusalemu. Jesu Kristo muru wa Ngai arogocwo muno. Gwiciria uru ngoro ni kindu ugwati. Tahuthiria ngoro yaku murigo nigetha ukona Ngai. Urametikithia uru muingi wake. Bwana asifiwe sana. Tatuika mundu muhoreri nigetha wigaire thi. No gituika mundu wa mbukirira ni nyingi na ni cia mithemba mingi. Ati ukigura karamu ta gaka kana ukirathimo na karamu ta gaka, andu othe ni mamenyire ndungigaya thi. Ona ndiurie kugia itigia na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ atũiguĩrĩre tha tũtuĩke andũ ahoreri ũthamaki-inĩ wa Ngai, na tũtigakorwo na ũru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ũkĩroraga mũndũ ũguo ũkona kaĩ mũndũ ũyũ ena ngoro thũku ĩ, ũyũ mũndũ ena ngoro njũru. Nĩ ng'ania ũcie ngoro nditũ, ngoro nditũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũru wa ngoro, na nĩ kũrĩ andũ matatĩtĩkanagia maũndũ, na nĩ kũrĩ andũ me cimairo ya kwĩigĩrĩra, na cimairo ya kwĩigĩrĩra rĩ ndĩrĩkagia rethi ariũ na arĩ ithe witũ. No wonaga cimairo ĩyo nĩ fĩndu, tondũ na ũru wa ngoro no arenda gũtua nĩ mũkeni, nĩ cimairo fĩndu. Mũtigatongorio nĩ cimairo fĩndu rũcinĩ rũrũ aria Ngai na arĩ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ cimairo kĩmĩruta ũguo ĩkonekana na mũndũ ũcio ena riri wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai ti gwĩtua. Mũndũ ũcio ena hinya wa Ngai, ena ũndũ wa Ngai thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ena riri wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Ũhoreri ũyũ rĩ ti wa gũkũnja moko na thutha, ti gũcokia moko na thutha ũguo nĩgetha ũmenyekage atĩ wĩ mũhoreri. Nĩ ũhoreri nginya wa thakame, nĩ ũhoreri nginya wa meciria, nĩ ũhoreri nginya wa kanua, nĩ ũhoreri nginya wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ meciragia gũkira nĩkuo kũhorera. Ĩhĩ nĩ ũhoreri wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoreri ũyũ nĩ ũrabatarania ũhoreri wa Ngai. Kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, gũtĩana na gũtugana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kwambararia wĩra gũkĩra gũtũgĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie na ndeithie tũkorwo tũrĩ andũ ahoreri ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ na etĩkĩre tũgae thĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragĩria your partner? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũũru wĩciragĩria mũthuri waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragĩria mũtumia ũcio waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragĩria mũrata ũcio waku mũrutaga wĩra nake? Bwana asifiwe sana. Ndonake ciara guiga gũkira kũngĩ nĩ ũhinga. Ngai witũ atũteithie. Nĩkĩo ndakwĩra thayũ wonekaga thithi, wonekaga thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ twatũraga nake o itũra rĩmwe na gũkũ Eastland, na twahunjagia nake. Na nĩ hakinyire handũ andũ makĩambia kũmũcuku na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ twathiĩ handũ mahoya, twatukĩrĩrwo, nĩ kũramenyeka atĩrĩrĩ, Pastor John Gĩthirĩ aikaraga gũkũ. Ũguo na andũ a fellowship
magenda guka kunyona ri nimekugera nikuramenyeka atiriri mwari wa ithe witu uyu ri tuthiaga nake fellowship ri aikaraga handu hana na nikuikaine gwake nowe ndoikaine kuria ikaraga naikare ndenda kuri hakigo kiu giake ciaragui aikarite thi uguo kanitha-ini ri kana fellowship-ini ri ndaragia atahetwo handu arie nari muhunjia muno nituikarire ihinda ria miaka 5-6 utoi kwa mundu nyumba na ndiroiga andu mamenye uguo hihi tondu o mundu akirera lifestyle yake na ni akinyiriirwo ni ndakinyirwo ni ihinda ria kumuria brother uikaraga ku akijira jikara na hari uguo rucio niki akariganirwo jikaraga na hari uguo hindiraga na hari uguo tugithondeka fellowship ni tuguthie gwake akiura fellowship ndekuoneka na utire mundu uyu kuria ikaraga agathii uguo gacoka agoka akehithania agoka akaingira ningi mugathiururuka na mugakinywo ni hindi yake ndukumuona fellowship tungirire kumuingata fellowship twamuingataga na kumwira ni tuguthi gwake mundu ena kiheo iyo tungata ena kiugo thiini wake no he maundu mataraimukana he nundu urarora ta mundu ukona undu ucio nduraimukana na niguo ndambirie gutuiria kirira hari Ngai tondu ungiatwiririe kirira giake kwi mundu ndungiakionire ungiatwiririe kirira giake ona gutioikaine ni ibanu ona gucomoka ba gucomoka uguo rucini na njira akoimira na tete ni nyumba atari ni ari na nyumba na ni ari na gatanda Bwana asifiwe sana no ndendaga gwake kuingirwo wamuhe marenge ni egukua wamuhe marigo ni egukua karibu atiriri kamundu uyu family na ndendaga tumenyie family no horo ucio kirehe thina muno na gwituika gutuirio na gutuirio abira guthama kanitha mwaka mugima muthenya umwe wa mithenya ni ndathaithire Ngai ngima tondu mundu ni mwega tukimuona tukimurora na maitho ma mwiri mundu ni mwega tukimwiciria mundu ni mwega kigoco-ini ni mwega mahoya-ini ni mwega kiugo-ini kia Ngai ni ngwenda undaurire mundu uyu no ndari uru na mundu naingira fellowship umuhe kana kumuhe guikara hau uguo kirite no murora kona thithi no ri gathithi gaka gatiri na riri wa Ngai no korwo kanua kena kiugo kia Ngai thiini ri gwi kindu gitari githondeke Bwana asifiwe sana na nitwaikarire mwaka umwe na tiiri kana 3 kana 7 utoi uria mundu ikaraga na mutungataga nake no mithenya umwe wa mithenya Ngai ni anyumiriire na kiroto akijira ni gukuonia mundu uyu no ria gukuonio kire ona ndukareke andu aya mamenye ndamurora ri ni ndiramujaji ndamurora karibu mundu Ngai witu ni mwihokeku ndamurora ngona mundu ucio gwithamba ni arethamba wega ena kamubuto ena kiena tuindo twega no gwake ndui ndaragia ndari undu igaga ateritwo ige anegerwo karamu na soka athomithi eguthomithia wega muno kiugo kia Ngai witu ni aritha Ngai akinjira ni nie ndamuohire
nini ndatumire aikare ũũ. Na nĩngũkuonia kĩrĩa gĩatũmire. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩrĩa Ngai agereire ndĩarĩ nditũ. No niĩ ta mũndũ nĩndendaga kũmenya, menye mũndũ ũyũ tũtungataga nake nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Na andũ nĩmararia, andũ nĩmaroiga, andũ nĩmarati, na ndamakaga. Anjĩraga mũtungatĩri ndũkanamake. Ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda inene. Na gũkĩambĩrĩria gũtuĩka niĩ no nĩ njũĩ gwake. Rĩrĩa ndambĩrĩirie na nĩ gũtuĩria ũndũ ũcio mahoya-inĩ, gũkĩambĩrĩria gũtuĩka no nĩ njũĩ gwake. Na nĩ niĩ ngũtwara andũ. Rĩu na niĩ ndoiga ndiũĩ rĩ mbarĩ kĩambĩrĩria. Mwĩ ũhinga mũingĩ mũno, mũtungataga na ũhinga mũingĩ mũno. Nĩ mũĩ, nĩ kũrĩ ũhinga wonagwo nĩ mũndũ, no ndũkoragwo arĩ ũhinga. Tondũ kaingĩ na kaingĩ tũtihotaga kũ differentiate mũndũ mũhoreri na mũndũ wĩna ũhinga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai andarĩirie ũhoro wa brother ũcio, ngira Ngai nĩguo, no nĩngwenda rĩrĩ Mwathani, ona kũmenya harĩa ikaraga na harĩa oimaga. Na ũndware, ũreke, menye tu. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, akĩnjĩra arahũka. Ngiumĩra, ngĩtwarwo Dodora, kũndũ gwĩtagwo Gĩtarĩ Marigũ, ngĩtwarwo kanyũmba-inĩ ka brother ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa ndonire magĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Magĩtũma nyambararie Ngai mũno. Na ngĩona nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra harĩ Ngai, ũrĩa mũndũ atariĩ na ũrĩa mũndũ ahana. Na tareke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ ete ahithe. Nĩ kũrĩ andũ metĩtwo nĩ Ngai ahithe, andũ orote nĩ Ngai no nĩ ahithe. Nĩ kũrĩ andũ mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai no nĩ ahithe. Kwenda kwaria ũhoro wa brother ũcio mũno, no nĩ kũgoca Ngai wa igũrũ. Gũkenarĩ, nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Nĩ twanakorwo tũgĩthugunda ũru wa ngoro. Nĩ twanakorwo tũgĩcirania ũru mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ twanakorwo twetagĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ twanakorwo tũkuanĩire meciria mathũku mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ twanakorwo tũkuanĩire mĩrigo etagĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũiga mũrigo thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩe na ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro. Gĩa na thayũ wa Ngai. Gĩa na hinya wa Ngai. Na tareke ngwĩre, ithuĩ tumĩrĩte na tũkonekana kĩgongona-inĩ. Tũtigecirie Ngai ndarĩ na aruti a wĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ena aruti a wĩra. Na ndarĩ aramaneana moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngai nĩ arĩ na aruti a wĩra ake ehithĩire. Ngai nĩ arĩ na aruti wĩra ake, ithuĩ na tumĩrĩte na ithuĩ twĩna thĩna. Tondũ maitho maingĩ nĩ maratuona. Kabaci ahithe harĩa mwethia-inĩ,
Bwana asifiwe sana. We umiriti ukamenyekana ati we wing'ania wang'ania na wikigongona-ini gia Theophilus ubatie kurugama wega no ugie na thayũ tondu nĩ kũrĩ angĩ ahithe na nĩ kũrĩ angĩ Ngai athurĩte na akamũra. Ndigecirie no niĩ ndĩho mũndũ wa Ngai na nyambĩrie kwĩĩta no niĩ itigarire a Jehova. Nĩ kũrĩ na angĩ matarĩ marethahia ahithe mũno matarataũkĩka mahithe matarĩ na ũru wa ngoro. Nawe ũgĩkanyitithania na mũndũ ũcio ũmwe nĩ ũgũikara. Na ndakwĩra ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho tondũ ithuĩ twĩ mbara-inĩ, ithuĩ tumĩrĩte niĩ nawe. No nĩ kũrĩ angĩ matingĩhutĩka na matingĩonekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩruta speech ya kiugo kĩa Ngai wamũrora ũguo karigwo karĩ ũyũ ahunjagia kanitha ĩrĩkũ? Ti kanitha, nĩ Ngai. Tondũ ena thayũ wa Ngai thĩinĩ wake, nena ũhoreri wa Ngai thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩruta ndũmĩrĩri ya Ngai rini ona ĩmwe, ona gũtirĩ media house ona ĩmwe mũĩ, wathikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Na tondũ ithuĩ tũĩ andũ a Ngai nĩ aya matũgĩrĩtio makaingĩra media-inĩ, hatirĩ wĩra. Nĩ kũrĩ na athuri a Ngai mena kũu ahoreri matarĩ methahia. Nĩ kũrĩ na atumia a Ngai mena kũu ahoreri matarĩ methahia. Nĩ ithuĩ tũĩ andũ a Ngai, nĩ ithuĩ tũroneka. Ona niĩ njũĩ mũndũ wa Ngai nĩwe tondũ nĩ ũroneka. Ona we ũĩ mũndũ wa Ngai nĩ niĩ tondũ nĩ ndĩroneka. Rekei twage mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai witũ ehithĩire mena thayũ wa ngoro, mena gĩkeno kĩa ngoro, matarĩ na ũru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Andũ ahoreri arĩa mekũgaya thĩ. To gũkorwo ithuĩ tuonekaga ta tũrĩ andũ a Ngai nĩ maũndũ maya tũkĩrĩ namo. Ihinda rĩa kwĩyagana nĩ ihinda rĩa kwĩrega, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ ona niĩ ngĩagĩire na pride, onawe ũngĩagĩire na pride, wĩcirĩtie nĩwe na niĩ ndĩcirĩtie nĩ niĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ĩrĩa ĩrĩa ĩ yaku, rũgama wega na ũhoreri, na ũkorwo ũtarĩ na kĩeha kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ũkorwo ũtegwĩciria ũru ngoro. Hĩndĩ ĩmwe twathire Ngai agĩtũrathima, tukĩgũra ngari ya ciĩtagwo atĩa, station wa Fielder. Twagũra Fielder na Reverend Lecho akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ndaiganĩra na ndikenda ngari ingĩ na ndikenda ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ gũtungata Ngai. Ngĩmwĩra we, ngari nĩ ĩmeraga, ngari nĩ kanitha, ngari nĩ ĩkũraga na ngari nĩ ĩbatiĩ nĩ gũciarana. Niĩ ndingĩiganĩra na ĩno. Ngai nĩ gũkũrora
utugi wa Ngai ni guthii urathii uingihite tiga kuga ndungienda na ndukenda ngari ingi ngwendaga kuga ni kuri mundu urathimagwo na karamu gaka akahana ni akinya tiga gukinya tondu wakinya uhingagiriria irathimo ingi ni kuri mundu wakagirwo nyumba ni muthuri nyumba ino ni ndaiganira na ndikenda kuigua undu ungi na Ngai ni anduta mukomboro-ini ndikenda uhoro wa nyumba hindi ingi ukahingiriria irathimo cia gwaka maflats. Bwana asifiwe sana. Tariu ithuĩ tuoka gũkũ nĩ ndaiguire ngoro nĩ yaiganĩra, Reverend Rachel nĩ aiguire ngoro nĩ yaiganĩra, no Ngai akĩnjarĩria day one ndũgetĩe na mũciĩ ũyũ nĩ ngũũgarũra ona ndũnatũragarũrwo rũciũ ndĩũtue studio no harĩa gĩtina-inĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũciĩ ona tũtikenda mũciĩ ũngĩ ĩhĩ nĩ tũrabatarania indo nyingĩ ariũ na rithe witũ nĩgetha tũgae thĩ nĩ ithuĩ twagĩte kũgaya thĩ tondũ nĩ ithuĩ tuohaga indo warathimwo na kaploti kamwe koiga nĩ waiganĩra na thĩ ndĩkinyĩte hau nĩ kũrĩ thĩ Kitengera nĩ kũrĩ thĩ Gĩthũngũri nĩ kũrĩ thĩ USA nĩ kũrĩ thĩ Canada nĩ kũrĩ thĩ UK na kũu guothe nĩ ũrabatara ũgae. Bwana asifiwe sana. Tukihoya na mutumia kinjira ini ndaiganira ni nyumba ni ndakena kuma mukomboro-ini na Ngai aracoka agakwariria na muroithe witu studio mirekiei na ni hindi waingira day one ukera mutumia na nderwo nĩ Ngai atĩ ĩno nĩ studio Ngai na hĩndĩ ĩyo tũtiũĩ ũhoro wa studio yambagĩrĩria na rũgongo kana na rũgũrũ ingĩrũgamire njuge ndikwenda studio icio ũcio nĩ mũgambo wa ngoma ndikwenda tondũ ũrakũrana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku warathimwo na fits tiga kuga nĩ waiganĩra rĩu niĩ Ngai ona ndikwenda ngari ĩngĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrendaga uga nĩ wandathima na ĩno no nĩ ĩkũraga ngari ĩno nĩ wandathima na nyũmba ĩno no nĩ ĩkũraga na nĩ ĩkũmera tondũ ĩ thĩ kĩndũ gĩ thĩ kĩmwe na nĩ kĩmeraga. Angĩkorwo mbembe yahandwo nĩ ĩrutaga nguha nĩkĩ kĩrarithia nĩkĩ kĩratũma twage kũgaya thĩ tũraga kũgaya thĩ tondũ nĩ tuohete na nĩmĩ citũ ndikwenda na ndingĩenda kũigua mũndũ ũngĩ ũranjarĩria ũhoro wa ũndũ ũngĩ. Nĩ ndagũra karori ka mahuti kau reke kanjigane, nĩ ndagũra karori tu ga gũtwaraga makorobia makwa na mboga cia ndikwenda ngari ingĩ ndikwenda no rerwo gae thĩ tondũ wĩ mũhoreri. Amen. Ũguo nĩ ũrabatara tũrori tũngĩ tũingĩ na ndũkae gũkorwo wĩ mũndũ wa kuoha kĩrĩa wona atĩ nĩ waiganĩra. Niĩ ndiganĩire na kĩrĩa ndĩ nakĩo tondũ kũiganĩra kũrehaga spirit ya pride. Ndũngĩhota kũgaya thĩ wĩna spirit ya pride na kũiganĩra kuonanagia ndũrenda kũnoga. We andũ a Ngai nĩ mũkũruta wĩra mũnoge. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai atũiguĩrĩre tha. He mũtumia ũmwe wanjĩrire rĩrĩa athomithagia ciana nĩ onaga mbeca mũno no nĩ tondũ athomithagia ciana ndoĩ kũrĩa mbeca icio ciathire. Nĩ ithuĩ tũhurunjaga indo icio tondũ takĩrĩ twarĩkia gũthomithia mwana mbeca ithire moko-inĩ maku ũkĩrĩtwo gae thĩ tondũ wĩ mũhoreri. Thĩ ti gakari kamwe, thĩ nĩ indo nyingĩ iria Ngai akwĩhokeire no nĩ watuĩka mũhoreri. Thĩ ti kaploti kamwe, aca
ni ubatie ni kugia na indo nyingi tondu ni kiugo kia Ngai na ndureciria uru ngoro utakiri na uru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire. Waiganira lefo-ini irio ri ni spirit ya pride irako attack na ndurenda kunoga. No igo mutungatirire ya Kamau. Wahingura kigongona kiu wahingura tiga kuiganira. Tondu ni ukwatako ni spirit ya pride. Na ndurenda kunoga thii uhingure mukiro ucio ungi wa bara. Ngai witu ni mwihokeku. Ona nguo no go gituraga na emwe. Niki gitumaga nguo mutiringagiririo kugura ona iratu. Ambiriria kuona maundu manene na maundu mari. Nigetha ugae thina ya Ngai. Na nigetha Ngai atwihokere maundu manene. We ni uragirio na kigongona gikure. We ni uragirio na wiro wa Ngai. Ni uracokia Theophilus na thutha we kwanja we na ni we menya we. Tondu ni roiga ni waiganirire. Ni wona kigongona thiini wa bururi wa Kenya thiini wa YouTube. Ni kirabatarania guka na hau. Na nigetha giuke na hau na kiumagaria ngumo ya Jesu Kristo niwe urute wira na nie ndute wira na tutikaiganire tondu twaiganira spirit ya pride ni gutwataka. Na tareke ngwire wagura baithikiri ambiriria gwiciria uhoro wa bikibiki. Wagura bikibiki ambiriria gwiciria uhoro wa tukutuku. Wagura tukutuku ambiriria gwiciria uhoro wa fit thii ukurite nigetha ugae. Bwana asifiwe sana. Nitirikanaga tugithie kuhingura kigongona gia Kawangware. Na ni twagwita kuria twathiaga ngamwira hihi niire ni na guku ndirona kigongona, ni na guku ndirona wira wa Ngai. No irie no kuma haha nginya haria ri ni ndiraigua hena undu. Bwana asifiwe sana. Na hindi iyo ri ni twarumirwo muno ni mutungatiri umwe. Agitwira ri to ni murenda guthii ri kamutangiiganira na kigongona kia Njathaini. Murarega kuiganira haha niki? Murathie kuhang'ang'ana kuu niki? Tugicinurwo icinura riega. Na ningiuga ni ihinda ria kugaya thi ongihunjagia kiugo kia Ngai. Twambiriria ri akiura kanitha. Gutiagaga Johana Mariko, gutiagaga Baranaba na matikana kumaki na ndukanorie ng'ani imire kanitha niki. Bwana asifiwe sana. Ni mitugo ringi na mikire ya maundu. Ngai witu ni atutigithukanagia na andu aria aganu aria mari uhinga riro. Bwana asifiwe sana. Tukiambiriria Kawangware tugithii nginya riu haha umuthi kanitha cia hingo ri akenete muno. Niwe wa mbere kuhurira thimu akigenda iguire kanitha ni cithi irahingirwo ri ithuĩ biacara citũ ndũĩ tũtihingaga tondu nĩ cia irio. Irio na irio na twĩna marũa ma gũceracera. He nĩ ũkwenda ũĩbange ũke ũgĩre kamutu. Ngĩmwĩra ndirenda mũtu waku Saitani. Tahingũria maitho. Ndakwĩrire nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai wĩra. Ndirenda mũtu waku ndaimono.
na ũguo nĩguo ndamwĩrire na nĩ mũira tondũ nĩ ndĩroragĩra mũno githĩ ndiakwĩrire ndikwenda mũtu waku ndaimono wendetire ndaimono no hingũrie maitho akĩrĩ kanitha tondũ ciakĩhingũri mũrigĩkaga atĩa rĩu tutirainamĩrĩra ndaimono atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue na tutirainamĩrĩra caitani nĩgetha twĩhumbe thĩ ĩno nĩ ya baba na njĩra cia kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai ũciũĩ akĩnjĩra nĩ tũgũkĩona no nginya ũgoka kũgĩra mũtu na tondũ nĩũĩ twĩ ndũgũ bishop twĩ ndũgũ mĩaka ĩna nĩ yathire ĩtatũ ĩrĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ mũtu ũcio wa ndaimono nĩguo ũndũirie mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ kana kĩndũ na mũtikae gwĩtigĩra mũgĩtungata Ngai ũrĩa tũratungata tondũ nĩ Ngai ũrĩa we na nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa twambĩrĩirie online tũgĩthiĩ nginya haha akiuga he anga Ngai wanyu nĩ Ngai ona ndarĩ nama anga ndona Ngai wanyu tarĩ Ngai tiga nganja ndaimono nĩcio ciĩkĩraga nganja Saitani niwe wĩkĩraga nganja. Bwana asifiwe sana. Na waigua ngĩkwĩra nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe nĩ tũrahunjia na no tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia na wĩ mũthure we nĩ Ngai wĩ mwamũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra ngari yaku ĩhore nĩgetha makũrehere maguta na kabũyũ ona yahorera bara mera nĩ ngũmenyaga ngwĩkĩrĩte ma 50 tondũ nduma na ingĩ no nĩ ngũmenya ngĩkinya petrol-inĩ Ngai nĩ egwĩkĩra igana thimũ-inĩ njĩkĩre ngari maguta ndĩthire na hĩndĩ ĩyo nĩ no kamana tiga ũguo hena kĩrathimo kĩngĩ ĩno ngari nĩ ya 1000 liter nĩ haroka ĩngĩ ya 4000 liter 6000 liter na no ndĩkĩraga maguta tiga kũmakio nĩ ĩno ya 50. Mĩario itũ ya kanua nĩ ĩragiria twage kũgaya thĩ ariũ na arĩ a ithe witũ tondũ nĩ ithuĩ tuohaga indo citũ. Na maandĩko moigĩte ona twahorera nĩ kũhorera nĩ kwa Ngai. Kũhorera nĩ Jesũ witũ. Githĩ ndũigua maandĩko marĩa mathomagwo nĩ mũhabasi atĩ moigaga akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Filipo niwe wokire gũtaũrĩra mũndũ ũcio kiugo ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Agĩthiĩ akĩrũgama ngari-inĩ ya mũndũ akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma. Mũndũ ũyũ akĩhorera akĩmũria ingĩkĩmenya atĩa itathomithĩtio nĩ mũndũ. Akĩmũhingũrĩra ngari yake mũrango Filipo akĩingĩra. Philip akĩingĩra. Tandata kuga Filipo rĩu ningĩ andũ marigwo Filipo arĩ ũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩthiĩ akĩmũthomithagia ũcio wakirire ta kagondu rĩ nĩ kũhorera. Kũhorera nĩ Jesũ witũ mbere ya mũkamuri guoya ũrĩa akahoreraga wega rĩ nĩ mũthamaki wa thamaki. Mũhabasi akamaka. Mũthamaki akahorera. Akahorera mũrwo aguthũrũhi. Akahorera atuĩrwo mata. Bwana asifiwe sana. Cenjia mũtamũkĩre waku wa ciugo mũtũrĩre-inĩ waku.
na ngwire atiriri umuthi titama no tiga kuiganira na kiu wina kio nigetha uhote kugaya thi titama tone hari tofauti ya tama na kuhorera nigetha ugaye thi tariu no ari wagaite kundu kwega ta mundu gwitwo Ibrahimu kai to ni mwihokeku nikio ndakwira we ni uracokia kanitha wa Ngai na thutha tondu gani ndaiganirire ni ndonire kigongona alafu ndivira ni hotaga kuruta taithia ciringi 1,200 thengio ni ndirabatara nawe uthereme ni ndirabatara ciana ciaku irathimwo kigongona giki kibatie kunyitirira nginya ruciaro rwaku no to Bwana asifiwe sana. Na nigetha na ciana ciaku ikarutaga wira wakati mama alianza kutoa fungu la 10 kwa ile kanisa yao. Nimeona mazao kwa nyumba yetu. Hata mimi nitafuata hiyo mwenendo tu, kanisa ya mama yangu ndiye nitakuwa nafuata. Bwana asifiwe sana. Maandiko ya Mungu ndiye nitakuwa nafuata. Ndifuataga kigo kia Ngai. Gukenari ni aria horeri ni gukone makaga ya thi ni horeri wothi kunotheru no horeri wa gukira takagondu kari mbere ya mukamuri guoya. Bwana asifiwe sana. Na kwaga gwiciria uru ngoro nigetha tukona Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tujire hanini kamureni ga gatandatu. Gukenari ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahunio. Itajira yatiriri ndungata cia Ngai. Gukenari ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahunio. Hallelujah. Kuhonio kurambiriria ku. No ino ni Mathayo 5. Na no Mathayo 5 ungithoma Mathayo 1 yambite kuhena uhoro wa ruciaro rwa Jesu Kristo. Tareke guthomere hanini no ndigukwira undu. Ibuku riri nirio riandikitwo uhoro wa ruciaro rwa Jesu Kristo. Muru wa Daudi, muru wa Ibrahimu oimire. Tathikiriria no ndigo kana hale haitu niwe waciarire Isaka nake Isaka agiciara Jakubu nake Jakubu agiciara Juda ona ariũ a ithe rĩndĩ rĩthomaga hingĩte maitho rĩngenagia mũno. Nake Juda agiciara Perezu na Sera na nyina wao arĩ Tamaru. Nake Perezu agiciara Hezironi nake Hezironi agiciara Ramu nake Ramu agiciara Abinadabu nake Abinadabu agiciara Nahashoni. Nake Nahashoni agiciara Salimoni nake Salimoni agiciara Boazu na nyina ari Rahabu. Nake Boazu agiciara Obedi na nyina ari Ruthu. Nake Obedi agiciara Jesi. Nake Jesi agiciara Daudi uria wari muthamaki. Riu no nginya andu aya ruciaro ruru mataririo uhoro wa uhoreri nigetha magaye thi. No nginya andu mataririo uhoro wa gukena ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahunio. No nginya kwa tondu ni ibuku ni chapter ya 5 kuma hari ruciaro rwa Ibrahimu rwataririo. Bwana asifiwe sana. Ngenda kuria tirito ni kiuria kwendaga kuria. Tathikiriria wega kamũra-inĩ ga gatandatu. Gukenari ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahunio. Ureciria ni kuhunio kuria iguru? Kuria iguru ri twakinya kwe tugathi gukena ni kuhunio uhunirio guku thi. Ukaga kuhoya ciringi, ukaga kuhoya thumuni. Ino yaragio horo wa guku thi. Mathayo 5 nerariria ruciaro ruru rwa Ibrahimu. Ona gutire scripture reference nyingi uguo ungithoma.
Bwana asifiwe sana. Ni imwe ya iria differences nyingi. Nake Daudi agĩciara Solomon, mutumia uria wari ombere wa Uria. Nake Solomon agĩciara Rehoboamu, nake Rehoboamu agĩciara Abija, nake Abija agĩciara Asa. Nake hatire uthikiririe muno thiini wa Mathayo 5. Unjire kana njiaro ici ciothe ukuigua ikigwetwo guku ititwikite athamaki. Taro Yusufu agairio thamaki niki? Ni kuhorera. Ona geria kunyarirwo ni muka wa munene akihorera tu. Atuga ndingika giko kinene udaka ni kihumo kia Ifurahimu. Uguo haha Mathayo 5 cokaga Mathayo 1 nigetha tugae thi. Gutire ruciaro rwi haha rugwete thiini wa Mathayo 1 rutonirio thamaki mwega tigani aria makigarukaga thutha. Ndii kana ni wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndii kana ni wanyita kana no mai hihi turakihura na ndere na ni... Bwana asifiwe sana. Tathikiriria ugue maritwa maya, ndendo thikiriria maritwa maya unjire kana ndumaiguite kirikaniro-ini gikuru magacoka makareho thiini wa kirikaniro-ini kieru. Mathayo 1 maritwa macio ndendo thikiriria maritwa magacoka maritwa maya nimo makindiritwo uhoro wari ahoreri ni makaga yathi. Bwana asifiwe sana. Ndikana ni twatwarana ukenari yere mateciragia uru ngoro. Tari mundu ta Yusufu ni aciririe uru ngoro hari iheci ithe ndeciririe uru ngoro. Moka maria hutua maheire gya kuria. Bwana asifiwe sana. Moka maria hutu amaheire gya kuria tondu ndari na uru wa ngoro akiri wa ruciaro rwa Ifurahimu. Bwana asifiwe sana. Ritha nyingi. Bwana asifiwe sana. Gukenania aria mateciragia uru ngoro ni gukorwo ni makona Ngai. Gukenania aria ateithurani taruta muteithurani ri tanyita mundu ta Gideoni ni guteithurana to kwa bara. Gideoni ateithuranire nyumba ya ithe no hoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Ateithuranire nyumba ya ithe na andu angi aingi marutire wira uyu. Na Yusufu no ukumukora haha gukenania aria matari na mwigatho ati nini ndirataurire iroto kuria. Na Musa ni makoragwo kategori-ini ino. Israeli mani ni ndirakwira reke ngwire nyonetie Firauni rukungu toiga rukungu ti uri ithu tuhunjagia tukoiganie hunjitie daimono ikamaka ati ke ngwire mani matire na mwigatho wa wira uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni arinda taingira kamura-ini ga 10 o Mathayo ino. Gukenari ni inyui hindi iria andu makamuruma na mamunyarire na mamuigirire maundu moru ma mithemba yothe ni undu wakwa. Ngai witu ni mwihokeku ati gukenari ni inyui hindi iria makamuruma. Riu haha umenye Jesu Kristo ni ambiria kuheana uhoro wa riri warutwo na ni ambia kwaria uhoro wake. Kiugo ni kiambia kwaria uhoro wa Ngai. Andu mekumunyarira mamurume ni tondu inyui nawe Petro ri na Jakubu ri mumenye andu mekumunyarira na mamurume ni undu wakwa. Bwana asifiwe sana. We nawe mundu gwitwo Mathayo ri umenye kunyururio ni kweherio giti-ini kia mwitia mbia cia igoti ni undu wakwa. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana ni wagia na that revelation na ni wambiriria kuona undu ucio.
gacoka thutha hanini muno kamũraini ga 10 na ga 10 gukenari ni aria manyarirĩtwo ni ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ ni wao. Aya nĩa githĩ gũtirĩ ya Johana, githĩ gũtirĩ ya Paulo, githĩ gũtirĩ megwĩtwa Jeremia aria manyaritwo nĩ tondũ rĩu haha ũmenye kĩhunjio nĩ kĩambĩrĩria, gospel nĩ yambĩrĩria. No mũkwambĩte kũiganĩrithio ũhoro-inĩ wa Iburahĩmu na rũciaro rwake ũrĩa rũkĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tarĩu ũngĩtuĩria mũndũ ta Paulo, niĩ nĩ njiguagĩra mũthuri ũcio wa Ngai tha na ngoro yakwa nĩ endete Paulo na nĩ ngĩerirĩria kuona Paulo. Nigetha maandĩko maya matũkinyĩrĩre wega rĩ, nĩ thogora ũrĩkũ mũthuri ũcio arĩhĩte? Na nĩ tũraragia ũguo ira na mũtungatĩri ũngĩ, nĩ thogora mũnene. Nigetha mabuku mothe ma Paulo maandĩkwo, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga no mo mamũcirithirie na no ona rĩrĩa ni akĩikaria akĩambĩrĩria kuganĩra ũhoro na andũ makĩrĩranagĩra na andũ magĩtĩkĩrio gũthiaga kũmuona kanyũmba kau akomborete akĩikaria tondũ nĩ gũkua arakua thikũragwo. Nigetha ibuku rĩrĩa rĩoneke rĩa Korinitho wa mbere wa kerĩ nĩ thakame rĩaitĩirwo. Nikĩo kiugo kĩhinge gũkenarĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kũiganĩra harĩa tũrĩ na rebo-inĩ rĩa tũrĩ. Ithuĩ tarĩu hihi ũmũthĩ ingĩtuĩka nĩ ngũthecwo kara kana nĩ ngũragwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai no njĩtĩkĩre. Kaĩ itangĩgĩthiĩ na magũrũ ariũ na ithe witũ. Ingĩtĩkĩra nĩ ngũhũrwo na mahiga ta Stefano rĩ, no njĩtĩkĩre. Hũrwo na mahiga ta Stefano no njĩtĩkĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Tuma harĩa hathayũ wa ngoro ũheanagwo nĩ Ngai. Gĩkeno kĩa ngoro kĩheanagwo nĩ Ngai. Na ndũkae kũiganĩra nĩ rebo ĩrĩa Ngai akũigĩte. Ingĩiganĩra rĩu nĩ rebo ĩno Ngai anginyĩtie rĩ, haha ndĩrĩ ndingĩrirĩria gũthiĩ kũhunjia Jangwani. Ũguo no nginya njage kũiganĩra, njigue na gũkũ turũkana andũ matihunjĩirio kiugo kĩa Ngai. Na wewe ndatũiganĩra atĩ rĩu twĩgũkinya hau rĩ, mĩtambo-inĩ ke tũiganĩre. Rebo ĩrĩa tũrĩ twĩ igũrũ mũno, ndũrĩ igũrũ, wĩ thĩ mũno, wĩ kũndũ kũraihu mũno. Wĩ kũndũ kũraihu mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ona we tiga kũiganĩra mũciĩ-inĩ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ingĩiganĩra haha njuge atĩ rĩu haha no gũkĩroka ngarĩa matumbĩ 4 na apple 4. No nginya uge haha ndingĩiganĩra Mwathani, tondũ nĩ kũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ me bũrũri wa Saudia, me bũrũri wa Kataro, na ndĩrabatara gũthiĩ kuo kũhanda kĩgongona Ngai. Nĩ ndĩrabatara gũthiĩ kuo kũhunjia, ona gũkinyithia magũrũ kuo na kuga mũrorathimwo nĩ Ngai. Na nĩ ũĩ kumagara nĩ Ngai ũrekagĩrĩria kumagarwo. No ngiumagara ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu nĩ ũhĩngĩcĩkaga, no thiaga gwĩka ũrĩa thĩ ĩrenda. Ũthiaga gwĩka ũrĩa thĩ ĩrenda. Ta rĩu rĩ, tareke ndĩ comfort zone-inĩ. No akorwo nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Ngai rĩ, ndibatiĩ gũikara comfort zone-inĩ ĩno.
nĩ ndĩrabatara gũ strain nĩ tondũ wa ngoro iria ciĩna kũrĩa nja. No rĩu twendaga gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo Tarisisi. Haha nĩ Tarisisi ari na rĩithe witũ, na nĩ kweli. Githĩ tarĩ mũtikũruta first fruit, githĩ tarĩ mũtikũruta gĩcunjĩ gĩa 10, githĩ mũtikũruta sadaka ona rũcinĩ rũrũ. Si mtatuma sadaka. Si ni Tarisisi. Nineve rĩ no gũthiĩ no cio thurĩirwo nĩ Nineve. Ti niĩ thurĩirwo nĩ Nineve, nĩ thurĩirwo Tarisisi. Alafu gũkũ reke ngwĩre, gũkũ nginya no kiuma haha njarĩ ũkoraga nĩ ũthambĩirio gakari. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo haha tu noho tũrenda kũiganĩra. Menya wĩra ũyũ nĩ ũrabatara kũrĩhĩrwo thogora. Ũthiĩ ũkore kũndũ gũtarĩ maĩ na nĩwe wetereirwo kahunjie. Kaĩ kũgayanĩtio atĩ nĩ kũrĩ arĩa gũthiĩ kũhunjia Nineve na nĩ kũrĩ arĩa maĩ gũkorwo marĩ Tarisisi. Ta nĩ ũkarora ona tungatĩri aya nene menda gũthiĩ kũrĩa kwĩna mulo, wewe unacheza. Na tondũ mena hinya mathiĩ magethondekera iũndũ. Na gũtirĩ ũthiaga mabũrũri-inĩ ma nanja agathiĩ kũrĩa kwambũragwo nĩ rũhuho. Mathiaga Tarisisi na makoiga tũhunjĩtie Canada yothe, makoiga tũhunjĩtie USA yothe. Nĩ kũrĩ kũndũ kiugo gĩtakinyĩte tũrabatara gũtwara. Bwana asifiwe sana. Kaĩ utano na gũkĩrwarwo India kĩrĩa mĩhianano ĩkarutwo ĩgaikio rũĩ. Na ndĩrĩ haha njikarĩte thĩ gĩthiro wa ndĩmũri ngĩthiũrũkaga na gĩtĩ kĩa white. Ĩno nĩ Tarisisi. Kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩũrio ũtuĩke mũhunjia rĩ, ũngĩenda gũka haha ũhunjĩrie haha. Hallelujah. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Tugire tũtige kũiganĩra harĩa tũrĩ. Nigetha tũgae thĩ tũtuĩke ahoreri na tũtige gwĩcirania ũru ngoro. Na tũmenye atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Tarĩu nĩ ũrĩ wahunjia nja ya kanitha ũcio waku, Lea Kamau. Nĩ ũrĩ wahunjia nja wa kanitha ũcio waku. Ona mũkawa-inĩ ũtangĩkĩhota kũhunjĩria mũndũ. Tondũ nĩ ũretigĩra ndũrĩ nama na ũhoro wa Ngai. We, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩ andũ mahũthagĩra rĩa kũherethu. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ũrabatara kuma area-inĩ ĩyo rĩ. No igua Wambui. My sister. Bwana asifiwe sana. George Kiarino nake aroiga atĩ arenda atuĩke mũnini wa bishop. Aikarage haha. Na nĩ comfort zone. Terea mũtumia mũrũ nyina wa Aria Sebedi thĩinĩ wa Mathayo 18. Athire nayo prayer request kwĩ Jesu Kristo. We mũrutani. Nyuma na ihoya ngwendaga ũndeithie. Sorry kĩrũgama thikĩrĩrie. Ndahoya atĩrĩrĩ. Ihĩ ciakwa rĩ. Kĩmwe gĩgaikara mwena-inĩ waku ũrĩo. Mwena-inĩ waku ũmotho. Sisi wakĩmwĩra menyaga ũrĩa mũrahoya. Ti wĩra wakwa kũmenya arĩa magaikara mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Nĩ tondũ andũ marenda comfort zone na marenda ciana ciao ciiganĩre. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mwana wa Lois Ndamaio angĩenda oke haha. Ndarĩ gĩtirenjete haha. Oke haha nigetha tũhunjagie na bishop na arutwo kũhunjia nĩ bishop kana reverend. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrabatara kwaga kũiganĩra ari na ithe witũ. Na tũtigaya thĩ. Twĩ haha comfort zone-inĩ. Tarĩu tareke ngwĩre. No tiguo maandĩko makiugĩte. Hau ngwĩraga nĩ gĩthire weciria. Nĩwe Jona acokire kũmenya Nineve ti kũũru arĩkia kũhunjia.
alikia kuja ayaga kundu guku na gutiko gwikuru kundu guku ri ona ndiwe niki ndiriragiria. Bwana asifiwe sana. Ninyona ni akinyira handu akana kundu guku ni kwega tondu riri gukire na presence ya Ngai. Niwe kundu kungi ni nyumwetereirwo mukinyithie maguru nigetha hoyu wa mihiana no thate tigo muga gutihunjagio Ngai. Riu twaguoyohirio guo twaguoyohirio guo idio githii ndungihunjia Ngai takinyithia maguru kurora kana Ngai ni egukuhuthira. Bwana asifiwe sana. Takinyithia maguru ku hau itura riu hau kienda wona kana Ngai ni egukuhuthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku thie kane twani riu ri tanjiragia atiriri uma rutanie rima inegene rima kihunjio ni ngiona ni anga na niguo ari tene kuringana nawe na ni mundu ritu na kerenda gutuika turesera wa kanitha na hindi arenda gutuika turesera wa kanitha ri we akora ite ngure masini ngure cia kanitha we wira wake no kurogota akiigaga bengi mbeca uguo niguo meciria ma mundu mahana ni kurutana turarutana tutire na bara na mundu ni kwaria turaria. Bwana asifiwe sana. Masini niyo thire wagura niyo cokaniririe andu acia tano kuri ungirenda guka gwitwo kagethero gagoka karenda wira ucio karenda kugetha na mathondekaga tumicemanio twa maheni twakuga bishop arenda nikirira negera njikira thimu-ini direct. Bwana asifiwe sana. Kana pay bill number ini inyuĩ ndiri mundu itari na Loicida Maio ni waigua ngukuhurira thimu ngwire njikirira 5,000 ni mundu ri tujikirira 10,000 hwaini gugikinya na ngicietagia ta turutaga wira nawe hayai Eren ngwendaga 50 ona ndiragia kana wina cio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũndũ ũcio na nĩguo ũmakagia. Nĩ tũtigei gũikara comfort zone-inĩ mĩciĩ-inĩ itũ ona wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona we gwaku ndũkaiganĩre. Riu ta riu ri uyu John Kahigiri giti giake gya guikarira akigurire miaka 50 mithiru acokia ati Kahigiri ati ni ndakugurire gite wi muiritu nikirabatara gucenjio nigetha uthie level-ini iyo ingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ketobe tuheo rwimbo kuria tuhe rwimbo Jethero. Umuthi twina Jethero wa abici. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkauma rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni
Sayuni ya mwena ria theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ twarĩkanĩra tũtikae kũiganĩra harĩa tũrĩ, no tũkorwo tũrĩ ahoreri nĩgetha tũgae thĩ, na tũkorwo tũrĩ andũ mategwĩciria ũru ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũkona Ngai, nĩ twaria tũiga tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani mũno, tũhorere ona twanyarirwo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndamwambie kũnjĩra atĩ wĩna kaploti kamwe, aca mĩgũnda mĩnene. Tũrenda mĩgũnda mĩnene, ngari nyingĩ, ciana ndathime, tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ wega God's Child nĩ kũndirikania ũhoro wa altar call.
na nĩ wega tũririkane mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya maitũ ma mweri kũrĩa Kawangware, na andũ merutanĩrie mũno magoka tondũ nĩ mahoya ma mbere mwaka ũyũ, nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩ ĩno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndoiga nĩ ngũrũmĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndĩmumbũre gũkũ thĩ nĩgetha nake akanyumbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ngai ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao, nĩ matigana na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Jehova mehoka rĩtwa rĩaku marĩ thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, na ndetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩao, nĩgetha mathomithie ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa atariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Nĩ ngatho nĩ we wahonoka na wĩmbũra na wĩiga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ agũtũrie na gwĩke wega o kũrĩa ũrĩ. Ngai nĩ egũkwerekeria wega-inĩ mũingĩ. Arĩa makuhĩrĩirie igongona cia Theophilus Church, mwĩ karibu sana. Arĩa mekũraihu nacio no tũgũka, no mbere ya tũkĩte rĩ, ndũngĩaga handũ Roho wa Ngai angĩgũtongoria. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na ũhoreri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nakĩo kiugo kĩa Ngai witũ gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tũgĩe na ũmenyo ũrĩa wa Roho Mũtheru, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũgitĩri wa Ngai witũ. Ngetĩkia Ngai nĩ egũtindania na inyuĩ, nĩ egũikarania na inyuĩ, nĩ egũtwarana na inyuĩ mũkiumara na mũkĩhũndũka. Igũrũ rĩanyu ndamũtigithũkania na mathĩna mothe na mĩtino yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩ ũrĩ uge ameni na uge niĩ ndĩ mũrathime na ndĩ mũcenjerie mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bye bye. God bless you. Nige murango ni ukuhingura
nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Yashayaga ukimwera jetana ningweteka guonie maundu manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩharĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩndĩ mũcayo ndayaga niĩ wiki nĩkũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Ino ni Theophilus TV.
nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.